Weke wa ukorwo njukite guku njoke ningi ngikigeithie muthikiriria aria meguthikiriria makiria kuma o kundu guothe kuria kiama twina maofici na members maritwa njitagwo Kiva wa Muigua na ngabatithio Amos ngoragwo ni ndi mwandiki mukaru wa kiama gitagwo Universal Unity Party na kiria gikoretwo gikimwe gia ciama iria cirahuranira kana ikahuranira ite ithurano citukite cia next year. Koguo no murethagathaga o wega ni twihariirie tondu gathoni tugaga ni itumaga na itirue ugakiona na itumire igahe cia gituma muno no muico-ini ugakiona citinathie kurua akiri uguo ri ithue twi thiini wa bururi uyu twina maofici tukorwo tukioperate maofici 27 county offices kuringana na watho headquarter citu twirwe Sambu koguo uria tukoretwo tugika kuma mwaka wa 2022 riria kiama kiatwikire fully registered ni guthii macinani koguo ni tuthiete haraya muno na no turathii makiria to mwaka twanirire uria tureka tondu angĩkorwo turanirira uria tureka na tutire tureka ri reke twambe tuthii macinani noguo niguo turagithii na mwigiritanĩtie na mwena ũrĩkũ wa thirikari kana wa mũng'ethanĩro. Well, undu mwe kiu ni kiuria wa njuria kiega muno thirikari no thirikari ni yathurirwo kana ni ire igite-ini ni ire yagirwo ni gukorwo gitungatira mu Kenya na maundu maria magiriire thiini wa bunge ni kuri mathurirwo na ciama iria ciegemete thiini wa thirikari no riu ni ingiuga thiini wa opposition tondu ni ithuĩ twetereire gukoka turute thirikari ino iku na effort yothe no tumikite tondu kiama giothe ki thiini wa uteti matanya na nongorerio ni ati no kioe thirikari koguo inyuĩ ni muonete mathenya maria mari ho no muhote gumathinga ona ti kana mĩanya thirikari ya ithuragwo nigetha ihote gutungata muraia na angikorwo ni iremetwo ri na tutigukimiwera murucamio ati nigetha ikerio ri tondu Kenya ni bururi wa democracy na ni tuikuthira kindu gitagwo rule of law ona mundu angikuhitiria kana agwike uru kana gutuike ni arahuthira mbeca cia bururi uru kana ringi ndaraheana ni aroiganga kuria gutari na thirikari ndegutwara wa mbere macio ni mahitia moru muno thiini wa gikatiba kuga ati mwakurumirira thirikari mutigukuririo kana mutikona kira mureka ati tondu nani no ndikiuge atiriri angikorwo ndugitwara maendeleo kuu mutara support wori ndugitige gwitia igoti ithuĩ tuikare uria tuikana magoti maitu no twiteithie koguo ri twetere 2027 na Ngai aturathime tugakimenya ni atia ugathie no UUP ni imwe irigireire gwakorwo igiteithia kweheria thirikari ino ikuo ti Ruto thirikari yothe gutheria kuingira damu na kumiturura mai tuone takataka ĩrĩa ĩkuo nigetha tweherie. Ũngĩtarĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ muthenya kana ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ? Ti mwega niki tondu ũndũ wa mbere kuma rĩrĩa thirikari ĩno yathurirwo 2022 tukinina ciumia igĩrĩ yokĩrĩire rĩu gwĩciria ũhoro wa 2027 koguo bũrũri wa Kenya ũtũrĩte na siasa na ikinyĩte handũ igakinya handũ igatuĩka rĩu nĩ tarĩ mbara twĩnayo tondu rĩrĩa siasa cianjĩrĩrio tene mũno rĩ uthii wa na mbere ndonekanaga tondu emu yacio maingira ri
handu wa gukuria kwanjiria gukuria bururi-ini ki economy na maundu maria mangiri meciragia oro wa uria magacoka na turendio turoire ni njuru muno tondu nikio urona uteti riu wa ihinda riri ukinyite handu ukaga mibango na ukahujumu indo ta democracy na ugathii na mbere ukagina ta warehe uthurano wa gikabira wa gigwitu wa kimundu wa region na for example ingiheana wega no urore tariu maundu maria makoretwo magithii kiumia giki UDA ni ikoretwo itengerete muno ikigeria ku establish kuria itete na njira imwe marekire tariu maruigite ati mundu othe urarugama na UDA 2027 nio maretwo aspirants anga kwi hindi makinyire anga thiini wa programs yao makirwo meregister na ni turakio ni meregister na magiuka aspirants makiria ma 12 anga niyo anga kwariri no kindu kia mbere kiria ni ndamakire ndi muteti na njui uria indo cia muingi ciage ni kumenyererwo ni ati gutiathirwo Kasarani uria nie ingithie kiwanja ta Kasarani ndihire kanju thie kuria gungi nigetha ngoro ndi neutral ni ati President Ruto ametire State House State House ni yakwa ni yaku ni ya Mujaruo ni uri ungi ni ya everybody wanjiria kuhuthira indo cia bururi na njira ni undu wake so you see kwoguo ri ona maimiriro mau ri ma uria twendaga kuona ri ni maronaniria ati ona UDA uria yari ikioya thirikari ri akoria kimithurire ri actually ni cokete uria meranaga kia mangani ni kia region angati kia region ni whatever ni turona ona icokete na kuria munene wa oimite Rift Valley kwoguo ni tukuona changes nyingi maundu ni tukuona magayuka na uru muno kahinda-ini gaka woteti wa mwaka uyu kwoguo ingihoya nie okorwo ni campaign tureka wapere ti hingurire gutire campaign hingurirwo ni turathi against mibango iria yagiriire no president urenda gukiuga aragithie gukiruguria tabarira ya nyota kuri mbeu njithi ni campaign yareka kana no tabarira aratwarithia na mbere no kukiringana nake arauga atiriri ni mbeu njithi arateithiriria ino no njira imwe ya gukiuha mbeu njithi kindu kia mbere ri nyota ori agiuka anjire na hasura gwituika mundu wa boda boda mama boga athuri acio anga uria agicietire na kauga kiria riu ni arona mama boga ucio ni muhinyirireku muno uchumi no wathukanire boda boda icio ni ciuhinyirireku muno matiota guthomithia nginya ciana ciao thibitari na kuria guki mama boga ni marwarire matirahota guthima thibitari matirahota gwika atia na mathie gutiri na ndawa mama boga ciana ciao githomo ni kiu giathukanirio giothe kuma kia giki kia kuma thi primary kuria gungi nginya university mama boga ni muthiru na ndungihota kumwira ati ni uramwikira onawe ni wonete kwoguo riu urenda kumwira ningi tuoka ati na kindu gitagwo nyota ni kwa ringi ni kwa ingi ukite etagwanga ino ingi yareheirwo vijana ya ukomba mbeca no yo hustler fund no angane hustler fund iyo na one to niro ya githire ino ingi nayo ingiana example diu kana ni Hitler koko no njitikiria nini Hitler ari mundu muru muno wa kuria Germany na gicoka agithondeka cabinet no rimwe ni okire thiini wa bunge ena nguku akuite uguo oka kirugama haria ni wake na uhitira wake na uki wake akimigirira haria uguo acoka akimenyita akimefuta muoyo akimefuta igitigwo injaga yari gitigwo injaga hari andu ake na bunge ake makiroreire agicoka akimerekereria amirekeri ni raiteka thakame ni roima kini aigua ruo ni reka atia kianjira kuok terathi akioya mbembe akimeikiria yacokire nginya oro hau this is what is happening now
nicio icio riu muraikirio nigetha muke mucokete ku koguo ri what there is thikari ino ni iremetwo manifesto ciao ndiahotire gukinyaniria na ndikukinyaniria na kirio giothe murareherwo kirarehwo na njira ya kumwira ati ni turaruta wira no gutire kindu ta kiu koguo eventually ingirani andu ingira muri wa kura amenye ni thikari ya muthemba uriku egukorwo nayo 2027 ni twafumiria miaka ĩyo ĩtatũ ona ĩno ĩtigarĩte no tukufumiria no uguo niguo gukire koguo we na muonere waku ni urona ta bururi ugithiete na gacira karia kagirire kana ni hagirirwo gukorwo ino bururi sasa ni kufumiria turafumiria ni kumiriria na tondu Kenyans ni andu mendete thayo muno no ngimugia muno atiganaga nawe tondu wa mbere ni woire resources cia thirikari yo winayo ni uraciuthira na hinya muingi goko ni thigari no mahũthĩra ũru ni maroka tuonete ni mukionete hindi uria gukoretwo gugithie ati mundu wothe ura dissent na thirikari force ira rahũthĩrwo gukuhura ni nene muno no thirikari oro yo koguo ngika atia ithuĩ tukuiga tugie na thayo na tweterere 2027 tugacemania haria tukweherie kahora kana tweherie thirikari kahora democratically yes na uhoro wigi garama ya muturire ni ndakorwo ndaiga hau kabere thirikari thondekagwo ni undu wa ki thirikari undu wa mbere ithondekagwo nigetha kindu kia mbere kuhe basics ng'aragu yeherie ng'aragu withome na thibitari icoke kuma hau igukirietire mierekera ya mawira na biashara na economy nigetha tukurie economy tu yamwe riria itena igo icio ciothe ciatuika itiraruta wira uchumi gucokaga thi igakinya ningi gukorwo ni magoti maria turaruta ni makinyire handu mara benefit o andu anini na riu president kurakianirirwo riu Kenya ni mekuhuthirwo ni murigo muritu muno woka hoka ni magoti a Kenya aria marutaga mawira na mamukagira mushara wa 30,000 na 50,000 acio niguo turerwo ni ngukwira ndakwira irabutirwo ikerwo ricoka oguo na tungigakinyiriria mwaka wa 2027 gutigwikorwo na ciraniro nyingi ni ikoretwo ciekuo gathoni ciraniro ikoretwo cie nyingi no nona irathi gicenjagia okorwo ni ta uhoro uyu wa magoti ndurariho hau mbere koguo ni woka okorwo ni uhoro wa tafarira ya nyota na no iragiteithia andu no iragiteithia mbeu njithi koguo tungigakinya 2027 ri ni tugukorwo twati ndogo twathi iguru muno what there is gwiciria mundu mugi ni arona uria bururi urathie ndari mihere ya uhoro na okorwo ni urahe uhoro kaigua uria ndiroiga ri ni uramenya undu wa mbere ti favor uraje kogiuka kunjerera igoti kana kunguitheria igoti ni nie gukaya kuria ngaite njira atiriri mundu ucio wehereria igoti ri erwo ndarire kiria igoti riake kuriha thiri general ni ererio maguta ni magwa acha githomo nikio improve health ni improve ini getha tukuru arakigeria gukihoreria nwarikana 2024 ni kwari na mururungano wa Gen Z na ni magitatetagia maundu ta macio ti mwara kinyaniria kana ni oigire niki giatumire arege gwika uguo hindi iyo kiuria no tukiurie tondu 2024 ni twathie mwaka no ngiri na maria matutetagia matire mara improve ri hindi yo kwaregire gwika uguo niki hindi ori hakiri mutaratara ori thirikari ikihuthagira kiria mutaratara ucio wahuthagirwo ri ni wahuthikire wega okorwo ni then aikoni urakire mundu arakire sport kana thirikari irakire sport kuringana uria
maria twakiendaga finance bill yo twaregaga ri riu ni hindi ragithii na mbere ri ni ukinya turakinyira turaririkana ati nitwagirirwo gwika uguo ona tutingiakiuragire nginya ciana icio agiko ni magitetagira kindu kiyo niki kiagiririo turi atiriri tutingihota kahinda-ini gaka no tugithii uguo tugikuhiria ithurano ri ni ngeka atia ni tukanjiria kwirekebisha uguo koguo hakiri uguo ri ndirona sincerity iria iho ya gutuika ati kwina undu urekeka munene no njira itari njega ya gu survive kana ya kuonania uria giti ugacoka ugicokerere uguo niguo na no turererwo uhoro wa Singapore ni uranyita yakwira Kenya mbegwire is it a reality? It is not real. Ini uramenya angikorwo Gathoni miaka 5 ndakwirire ni ngekona nona na ndwanya na ndarikia gwika uguo nduri wanjira niki kiagirie turute gwika uguo niki kiratuma Kenya iyo imene ikona no ithire Singapore ni majikire ku irathondekwo hagu uguo kindu kiria twina bata nakio ni governance ni uthuku piu governance na accountability ciringi ino ya Kenya korwo iroyo igatwarwo kuria kwagiriire idra misuse ndatwarwo guku ndathie guku ndaiwo ituge kuiya gutiri undu tutangikite Kenya tungiakirire Singapore na kuraya muno ona twanjaniriirie nao no to ni gwakinyira handu andu magituika responsible magituika accountable muici wa kana mundu wa corruption iwe kiehera makimenina guku ungirora tari bunge tari ndirona Senate Public Account Committee ni ndi marageria guthuthuria tondu mahetwo ni constitution ku oversight governance turona ma governance kuria mundu aukakero niki gatumire kiona nona imwahuthire mbeca ici na kiugu na kuri aria matarahota gutariria mamilioni ma mbeca makoyo makakirwo ndungihota gutariria kindu umenyete ni waireri na ndukwenda kumenyeka ri matirahota gutariria na Kenya ikiri na mbia na automa ikuo mbeca ni mbeca ikuo korwo iri no irathie muko wa mundu wa andu anini aikorwo mundu it was surprising what eto barire akuria Cecily Mbarire akorio milioni 10 anga cia setetwo asaidi cia gwikona nona akiremwo gwitariria ati cithiete ku akiuga kindi kia ngathiaga na kou iyo ni national government no county government akirwo ni mbeca icio ni kuhuthika kindu kia muingi ona ndwi na thoni urakioya uguo tari ito ni kia muingi riu ngacoka ngoria atiriri nacio institution ici ingi cia kurura cia guteithiriria corruption ri nikireka gutiri mundu uri urari ni kiumia gia thi ndironire uri ungi nake hwai akiaroiganga akire nyumbanga ya guthie kuigura kwa munyumba na milioni anga cigana aya ni andu magirirwo gukorwo manyititwo na riu thaici tungiraria membere ya magoti EACC yagirirwo gukorwo imanyitite na ikamatwara membere ya magoti no ni urona ta thirikari itarakinyanirio undu uyu tondu President Ruto akiingira ni ugite undu ngie gukorwo akingethanira naguo ni ungumania ni thirikari ni kamiti ya EACC itararuta wira uria kwagiriire ni tondu riri institutions nyingi cia kana institutions nyingi cia iria itaithagiriria thirikari gukurari ta magoti investigation DPP ni ciatuikire weekend andu acio na niguo thirikari nyingi cigithie thiini wa dictatorship ciekaga ni kwamba ku weekend agencies cio ciothe almost nginya igoti no igoti nario ri tingiaria utaritwarire ati uyu niwe ndirenda tuthitange egithe ndona system yothe ni corrupted na tutahuranire na ungumania ni ona ndiroiga atiri wira wothe muraruta cia nyota guthie tondu rwarutire kana gutwara guku kana gwitana guku korwo no President Ruto no arugame oige umuthi na korwo oige o mama ati corruption kuma umuthi
yathira na muici wothe uria turi mwika ona nona nere bunge na bunge yituki uguo ona tutikunindi kumweterera ateke campaign nene icio mieri yo ni nana ni tigarite mieri menini muno itigarite mieri menini muno no at least no akora improve no without that gutiri hindi ungitwira ati ni riu ni ura Sauro ni aranjirie kugaruruka riu ni hindi riu okite atherete ndungithera ndungithera na hinda rimwe koguo horo uyu wa ungumania ni uroneka ukiri na miriku muno tondu wathire nginya ugikinya nginya makanitha-ini na ndiramenya kana nie ndikua kana ni mundu arahuthira tondu ndietikitie mundu ta mau no riria turathie tukona ati nginya kiugo kia Ngai kio kienyewe nikianjirie kwendio mbeca ri nigetha gutuike ati kura iyo ni wakimimenyerera ithe turaigua handu tutikariete handu hega ithe ndona tutirorete handu hega koguo ona tukihoyaga Ngai twagiriwe na ithuĩ Ngai ateithagio witeithĩtie na ithuĩ twiteithie na kwira acio me thirikari-inĩ atĩ we tutigakwe kura we nĩ tukeheria na tume kuma kũrĩa county level MC ucio amenye wĩra wake MP ucio amenye wĩra wake governor ucio amenye wĩra wake undu wa mbere kiria giatumire tugie na governor ni undu constitution ino njeru ya divobaga mbeca nigetha ciume kuria iguru utigatuike ati turarira ina president uria tuonaga tene thirikari yariho mari macokanirwo thirikari nene oka kwanyu oiga mutikugia thitima mutikugia taura mbica turathire uguo turacokaho ati riu ni turaina ati kama amfuatani na serikali maendeleo hatuwezi yapata hiyo ni njira imwe tari njega na yagirwo ni kuhurwo na njira yothe na njira yagirwo ni kuhurwo nayo ni andu tacio kumeheria mutikana mai kura andu tacio muhe mundu uramenya wira wake okorwo ni MC kuragituika atiriri okorwo tuge we governor kana we mubunge handu ndurakinyitana kana ndurakinyita mbaru thirikari kuratuika we niwe utarenda uthii wa na mbere we ni wotarathi gutetera gicigo giaku kia ubunge uguo niguo thirikari irakiuga irakira muingi wa tuge gicigo kiria we uragitongoria katiba iroiga atia constitution iroiga atia we mubunge wakwa ri tuge for example MP wira wake ni uri kwa bunge simply ni guthie athondeke watho na tondu watho watho tutigiota guthondeka guothe ri ani represent ithe tiguo acoke indo iria iroima gwi thirikari ri to oversight koguo okorwo ni development irekwo gwakwa Juja ri ti mubunge uroka gwaka mbeca ni devolved si njira iria cithiete through ma CS na kuria gungi okorwo ni barabara na iria ingi we ni ku oversight no tondu kuria ndarathie kunyitana na aria ri igathie riu system ni cia cigagithukangio okorwo ni PS ikadaivatwo itwarwo kuria ciagiriire kuria cio marakiuga ndi tamu cio mukiuga uria muragicita kana gu support na uguo na rikia kuigua ni utijira njega ya mwathanire iyo ni kuonania kindu twitaga bad governance na tiwega ona hanini gutitikiritio it is criminal gutuika ati ndukuya ndugu so in essence ni ati ni tucenjie na tumenye uria resources tugucigana equally enguririkana Kenya be support Gachagua oigaga agiuka makinegena indi no nie ndiakimathurite anyway oigaga arenda share equitable share na hau niho hareheire thina na niho hau niho marehanire thina agitwo mukabira na maundu mau ma ukabira ni gukirietwo marakirietwo ni kirikio ira create mageka atia no riria ni ndarugama okorwo ni muthurite ndoiga nie gwakwa either DMP kana ndio ndenda okorwo ni resources tucigayane equally tondu kiu nikio kihoto ri
ndatwikira mukabira riu ndiraigua riu kahinda-inĩ gaka to no turakiona ri ndiraiguire andu a ODM aria mara support kana maroiga makanyitana na thirikari ya Ruto maroiga akorwo ni uguo ni 50-50 indo tukagana thirikari no 50-50 okorwo ni resources tusigane 50-50 miario ya yari nere ya Kachagua ri tofauti yokira kwa tikabira aya ni uyu niwe mukabira uria ndaria mukabira isn't it secondary he njira imwe irahuthirwo ni ateti aitu na ti njira njega ya kuhurithania andu okorwo ni kabirana yarugama igithii gucira wao nigethe hote kugia kumenya uria igwitia kana igutetera resources ciao inyuĩ mwaruga mwetwo mwe kabira aria angi mathi na mbere ugetwo ucio ni iyo ni union yao ya gukuria ya maundu mao so he undu uhuthiritwo na ndiwe na tondu atetitu ni makoretwo matekuthira njira njega gukoneka ati tungiingiria kindu ta ukabira ni tukuhota kuhinyereria na gusideline na ni njira ya kuintimidate we urathi gukura nigetha utuike ni to uria ungirwo we wi muici you get me right wirwo wi muici ona utari muici no mundu aguchafuire ritwa riaku kana any other way ya kuga onawe riu no njuge wega thonia you know all these things ni njira itari njega na niyo irahuthika na gungithii uguo tuthiite na njira iyo ri na kwaga kuhuthira rule of law na kihoto uria kiagiriire ri bũrũri ni kuharagana uharanaga ukaharagana tondu for example tari ngirora ri niki kiratuma tuone riria turathie ati tondu mundu ni yahura thirikari tugathie angikorwo ni thigari watho ugaga ngika mucemanio handu ni njagiriru ni kunotify underline the word kunotify the area security in fact wokorwo nita gwakwa njunjari njagiriru kunotify security nyandike utumarwa tunini na ngoro ndina tu nigetha makamenya ningakorwo ndi kuu gungiumira undu moru ri ni magakorwo maria ira na no magiriririe tondu niguo wira wao niki giatuma ni mwathire honge iria cia thirikari iria cithondeketwo ni watho mugacoka mukoya ngurubu ingi ya andu mwahutithirie muheaga mbeca mukimathinithia makiaga githomo makiaga mawira makiaga gia kuria mucoka mukimera murikaraga handu turiuka tukamwe ciringi 1,000 twathie kumomora nyumba ya Wanjiku twathie kuingatana kuna twathie kuhurana na mugakorwo murugamirirwo ni thigari icio muranotifaite ta njira bũrũri wa muthemba ucio ni wa muthemba uriku anybody ureciria wega ri including the president ri bũrũri ugithii kwanjire guthii uguo ri niki turorete ku seriously koguo ni turikinya handu nginya guku barabara tugacemania tugathecana uria tuguthecana okorwo ni indo cia kwa ngatunywo itondu there is what we call it's decadence guthukanga na kwa system tondu ni twaremirwo ni kwibanga uria twagiriire kana mundu ucio ndarahota kuruta wira ucio president nake arauga atiriri oguo kurakioneka mwena wa mung'ethaniro ni uramuhura arauga tugicoka hau ha Singapore auga ni kumenereria mwena wa mung'ethaniro uramenereria na mwena wa mung'ethaniro nduri na kioneki ri kioneki niki thirikari ni kuingira ni yaingirire na manifesto yayo na plan na manifesto yoigite yeranire kina ikiranira kina tugithiite uguo kiuria kia mbere ni kwiuria atiriri ikite nginya at this point 1 point nigetha tuke riu tukaunte uguo roiga ri uranjira tutire opposition ndiri na kiria opposition ndiri na manifesto kana kioneki
kana agenda wina bata na agenda yakwa na manifesto yakwa ndwambi urikie ria yaku yakwa uramiendera kinene we wiho ithe ndwanengerirwo ni Kenyans ukinengerwo bururi na manifesto yaku winayo nie na niria ndoka ndi opposite ndoiga nduri na manifesto yakwa tigana nayo ni imwe tu kweheria no thirikari kwa utiga utinda ugithii kwira andu ati manifesto urenda yaki nduhuthire ire yaku wiyeherie kuma muconjo-ini ucio wetwarire ithe tiguo no plan yakwa ri tigana nayo nie ndoya thirikari ni ukamiona ni ugakorwo nawe wi consumer wayo na ni ukamiona koguo agenda iria twinayo ya opposition ni ati twambe tweherie thirikari ino na mweheria na njira njega ni gutwikaga we onake ri riria aingirire wathani gukirikana niguo aingira akiri na manifesto iria akirire a Kenya no gwiciria akiuga gukirikana undu cio ndwari meciri-ini make riu hindi no aikarire hori niho aragithie akimenyaga guthiaga ona nona inyu tondu mutiragitariria manifesto wo urauga murenda kweheria thirikari mweheria rafu then manifesto mutikahanana na thirikari no ikuo tuka kwanjiriria gwika campaign citu ri ni tuguthie kwi Wanjiku kwira muraiya ucio niwe wagiru guturia ni manifesto itu ri ndo ihinda-ini riri turi ihinda-ini riri turi ri ni kwirirwo atiriri ndungirirwo turenda guka guikarira giti giki toikarira ri arafu uhoro wa githomo inyue mubangite atia mugaru na thirikari icio ciothe ci in place uhoro wigie futhi wa irio kwina ngaragu bururi-ini mukuhurana na ngaragu atia okorwo ni uhoro wigie taxes magoti mubangite atia uguo wothe ni tubangite wiho that is in place no ngirora kana mutirakienda kwaria ihinda-ini riri president ndagakorwo nake he kuyira kigeranio tokorwo guo niguo muragitigira ona tiga uguo ne Kenya tondu ni hangiri na kaundu atiriri kibe nona uguo ataririo horo wa nguku gaikagirio ki ikariganirwo ruo ruothe ruria ina ruo yaikirio mbembe ikariganirwo ni ruo ruo ona ningiri umikagiria ikaririkana ni hutu ni batie kuria koguo ndungimira tu yuke na nduramihe irio koguo no hakorwo na kaundu kamwe tu mungiko mukirira keho reke ngwire Madam Gathoni keho no arikia kuigua gutiri hindi tungiruma na twina andu aingi muno ogi a guthondeka thirikari ino na mena experience na mena ugi muingi ati maundu maria thirikari ino tukuga itungimioya uguo itu opposition tukamikira ona mutikani na ida inene for example ni kuririkana hindi ya Kibaki utiri maundu maingi meranirwo tuigire thirikari ino iria tukweria nino ya Moi yatule tuhinyiriirie miaka 24 na tukinyita na aria angi marathi macenjetie woko ni githomo the first 100 days ungirora manifesto ya ANAC iria Kibaki athirana niguo Kenya anjirie kuma thina-ini ucio miaka 10 woko ni githomo kiarirwo immediately tugithie mieri 3 ntwanjire kuigua effect woko ni na ngeiguikite kuraya muno woko ni mathibitari tukianjia kuona ni ma improve wokorwo ni murimi akianjire kuigua mbeca ni cianjiria kuingira thini wa ngirigaca okorwo na bururi ugiuka ukurite tukinina miaka 10 no turakinyirie hau Kenya ikinyite turoka turoerera thirikari ya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta mena Ruto President Ruto nayo twathie nayo miaka ya mbere 5 twathie tuthiete nayo mwana Jubilee moete na Jubilee twathie miaka 5 tugiuka ihinda ria muico itena ria muico ria Jubilee tutamu cia Jubilee tondu ni magithire tutamu kathina kanjiria kuonekanira thina wanjiria kuonekanira hau bara yanjiriria campaign cianjiriria tondu ndirenda nigetha ngagiuka ningi njoe thirikari iriku magikigiana
koguo in the first place Ruto ndoire thirikari atoe uria hiana. In fact ona hindi ya Kibaki mari kuo na ODM na makiingira makigena nusu mukate na akoragwo minister anga wa education aturite thirikari-ini mwaka wa kuma ndari andikwo wira. In fact ndari andikwo wira no nguku icio tuiguaga na nguku ni yugaga mwana biashara nguku endagia magic indekagia magic ria akigua aturite biacara-ini ucio no mundu ucio ni damn rich, isn't it? Koguo ria turoiga ri angikorwo he thirikari agirwo gukorwo ina hinya ne tutwarite handu hanene muno nino ya mundu gwitwo Ruto tondu ena experience iyo ni akoretwo no riu ri we oire thirikari either good deal yake enayo no aria marakiruta wira nao ri matiri na ki ni aramarekeria kwananga indo cia bururi resources citu ni irahuthirwo na njira njuru ona kaundu karia most basic ati uroka thiini wa thirikari yaku watho koiga ndwagirire ni kuhe mundu ndwagirire ni kumuhe wira tondu ndari thiini wake thirikari na niguo agencies cia tetaga to ni ciagire mawira ugacoka ukoya andu 21 advisors advisor wa uthie kahinda advisor wa uthie kuria gungi advisor wa cai advisor wa ki igoti rikaruga marikoiga no watho gutiri watho wa muthemba ucio ni uri uraigua kwanĩrĩirio meherie riu tondu igoti nĩ pronounce rikiuga ucio nĩ njĩra ĩtarĩ njega na watho ndũretĩkĩria ri no waiguire muthenya ũngĩ kwerwo na mimi nikiwa president Ruto mistake ya watu koti nitafuata ni kuonania president ndafuataga watho. In fact that is ndafuataga watho na ndarauhe gitio watho ucio ahetirie akiuga koguo hatiri wiathi wa magoti gutiri na magoti ni maremetwo ni wa gwika na ithuĩ ri twi subject ya keri tondu ndi muraia ri na ni ari muori tugwika ati ndona andu no njikarire makite muno ngiuga ngwe Ngai ndeithia ihinda tondu ri ho ri ngeheria mundu uyu you see riu ri kwaga gutia watho kindu kia mbere in fact ni ihĩtia inene muno ta riu ni urona ta kwindi kuratangathirwo ati ni kurite bilioni 11 cia SHA mabururi mangi maria mena democracy nene in fact mundu gwitwo ndware ona ndagiru ni guka mbere ya TV kwanjiria ku defend ona ndaigua I don't know ni ndaiguireire muthuri ucio tha akiuga ati ti mbeca ciurite anga ni maratathi mekire ati anga ni mekire ati uru ucio ndwa justify yo mbeca icio igathike ka ikanyua mai riu to na twina maundu twina incidents nyingi cia muthemba ucio woko ni project twari nacio taru ngirora tene cietagwo Kimwaro Dam at one time mundu ni oigire mbeca icio ni ciorire Aror na Kimwarere na irathi guteithia ni ciaruteirwo mbia ugacoka ukaigua mundu oiga citiorite nyingi uguo ciari 7 billion justify surely wanjira ati you know wokorwo ni mundu gwitwo barabara ino ya taru ino turabatia ino Mausamiti ino yekeirwo ni kindu mieri 3 ni nguririkana ndio ndari studio kwa ino giruta kiu mekaga ugu gugitwarwo matinga na gwikionanio anga whatever kuma hindi yo weto ni uthia kana ni mwandiki wa mohorori no turi kinyite kana irathi progress president arakiranire ni turona na maitho ni araugire we akirekereria ndumiriri yake ya mwaka mweru augire 2027 niguo barabara iyo igakorwo ikirugurio koguo kwanjiriria niguo ikarugurio riu mundu wothe no amihuthire ndoi barabara yakagwo tutina haha hakahingwo no 2027 ni rathi na mbere 2027 next year niguo atigia mieri ikirugurio nigetha turumirire ri tutiramiona na maitho reke ngwe incident imwe na ndikwenda kugweta ngavana ucio Juja kuria he barabara yumite korwo ni Juja haria ndaraca-ini orete kundu gwitagwo Juja Farm bareu ni agicokire githondekwo baadaye ekire uguo
agithia ikombora kamucaina kamucainis mucaina no tawe ukoya muthuri toria akioya u na mukombora ni okariu mucaina no ni mukenya kana mucaina ni mucaina mukiwe mucaina ni uthondeka barabara uguo niguo na ni turathondeka barabara ino no akigua agiuka mucaina akirugama hau uguo icoka matinga mamwe aria mahuthagira matinga na kuma makwenja gikomboro wega kwe ciringi 5,000 we ore gitinga tu toka kuruguria ki barabara waki wa barabara ino ya Juja Farm andu acio menjera riu tuka ni moimire atondu ni mbeca ciariagwo mwarikia na mbica cio ni press na kiri na moka tumembe-inwe mwatangathari thutha wa thikũ 3 ri ona hatiri matinga no tugicoka tukimenya ni mbeca ciaiyagwo na njokire igoti magoti ma Kenya ngatho muno ati mbeca icio ni marageria gucirikava na mohete mundu ucio kana ni mohete andu acio equally aya marathi na mbere na mitugo ino to ni guthiete na mbere gwikite uguo muno niguo kwa ringithania maybe na tafarire ya waki wa Mau Summit na uhana tamba ujiria tiriri Ruto na President Uhuru Kenyatta pale ni maheanire contract mundu Uhuru Kenyatta atanoima ndameta tondu mari hamwe president na deputy wake na ikiheanirwo kandarathi ciayanwo ri ngwiciria thiini wa mibango ya gwetha mbeca na kiri thirikari ri giuka tuaned then tugikuka tugithura thirikari ya Ruto tukiona niwe kurikiriria ni ugithi na mbere na project icio tabarira icio ciothe iria ciarugamite irathire na ngurubu yake na cabinet yake itoikana ni cabinet kana niki maraikarathi magikanja contract icio Kenya tugithitangwo ito wage kuja contract mkataba kulingana na Kenya ndiakinyanirie na tukihuro fine ya 7 billion ni undu wa gwikate gukanja kandarathi ni twamire ningi ni twamiheana niyo turakahindi ingi na ndiraigua ina goro o mutima makiria ma maita meri mbeca iria ciaiguanirwo ciegwikate riu ri madam ri gathoni ri what is this madness niki tondu ungiigua thirikari uri ikoretwo ungiigua ka project karathi na mbere karega guthi na mbere ni undu umwe nie ri project iyo ri giakwa niki aigua DCS DPS DK kindu giakwa niki ti mundu umwe of course ona mundu wako ti mundu umwe riu nikirona ucio ti njira njega ya kumanage economy ya bururi ni njira njuru ya you know ni njira ya kuiya bururi simply itutige kuthira ati ni kubora urio bururi wa urorogu riu ta njira atiriri to ni tari uriona ni turonirio ni mutuonagia inyua andu amangathite andu a press na muriega muno nikio tumwita for the state nikuo maita maingio na maundu ma bururi tangithiuthukite muno tondu ni muragika na mumenetwo muno anyway ni mumenetwo muici ni amumenete muno tondu ni muroiga mbu muno na ithuĩ nĩ wamenya ti mugambo witũ ũkorwo mugambo wa Wanjiku ithuĩ tuthiaga guthikĩrĩria Wanjiku tugoka kuga ũrĩa Wanjiku arauga ti ũrĩa ithuĩ tureĩra inyuĩ mwĩ parrot nĩ Wanjiku agoiga na inyuĩ mũgeka mũkahe hinya nĩ Ngai mũgeka atia nĩ mũkũmenwo mũno tondu nĩ mũratũma Wanjiku eke atia ohige no riria kundu kuria Wanjiku atarakinyirwo ni mugambo ucio especially Wanjiku wa kuria gungi ucio ni uratwarirwo enya mwanga murekta ni irathuika ni guthira irathire cietwo empowerment cietwo empowerment iria andu maragitwaragirwo ici cia governor Cecily Mbarire icio muga ati tondu kwina thina mukoya bathi cia macukuru cia kuria gungi wakiona ni empowerment ya muthenya ucio no rundi giukite in form of nyota yukite thini wa no ni ukokiritwo ki no kugarura ritwa na hindi ugithii kunengerwo mboco cia ciringi mboco urweni uria yumaga igigukinyira mboco kilo imwe no ukorwo yuma ciringi kana ya 60 kana ya 50
sourcing yayo no korwo mboco ikoragwo yumite ciringi 700 ona to ukorwo maita maingĩ korwo yumite goro makiria nigetha mundu ucio urakũrere akorwo ikati kuona project ingĩ ti priority cioka ikarekererio nigetha mundu fulani one mbeca nacio mbeca icio tondu ni andu aganu na ni andu corrupt ire akirwo no menye tondu nie ngwethiete kiria gikiri ungitha no ikinyagira no ire kinyira aria magirire koguo actually ithuĩ kiria turagiria kugari ni governance icenjie piu na twitigire kuoya indo ciene kuoya indo ciene cia bururi gwitahira tondu nie ndina hinya wa guka kuiya tondu ndikiri na mweke ucio nie ndirahe mweke ucio no tiga kujia nigetha ndigwo ngiriha tondu ni taguo riguthiete kuu nikio turoiga riu bururi uyu ndukinyete handu hega na ni ngiuga thirikari no hari riu kahinda-ini gaka magerie gucenjia at least ona mundu uria moganu muno ungithie mbere ya Ngai ni wohagirwo tondu tire mahia matohanagirwo no ugatuika mundu mwega Iure tuge ni mwakiingira thirikari-ini na uhoro uria ukiri muritu muno makiria ni uhoro wigie ungumania ndangiguthikiriria kuringana nawe ni urona ta bururi wa Kenya ungihota kuhukia ungumania kaimana na ni no gukoragwo o handu hena tuga deep state o kaundu keho niwe itagwo deep state na ni ngakuria tiriri kigiria niki tondu totinda turakundio ati ingire mwiri ati ni aingirire mwiri ndingiumari ungumania kigiria niki na no gucenjia na gucenjia mitugo na akiri na kwenda na kumenya ni ndio mimi ni mwana Kenya hii Kenya ni yangu niko na jukumu na kuisingatia na gwika uria kwagiriire na gutia mundu ucio wa Kenya na bururi wake njuge ni ndikaia okorwo DMP je toyagwo ciringi maheyagwo ciringi kuma ciringi 700 tiga guthii kuongerera icio ingi iguru cia mileage na kuria gungi okorwo ni turaririria barabara tugaka gwitu Juja kana kuria gungiri tiga kwamba guthii na hau uguo tondu roima milioni 2 wambe urenge wongere nigetha ciuke 3 milioni na kuu uguo igano ni icio wina cio tondu na muthini trend ri kuo bururi-ini kiberi ni tuge we mu urenda kunjira entrenched urenda kunjira corruption ni entrenched thiini wa thakame itu niguo honekaga tondu ni yenjeire miri he mundu raheanaga example njega arauga atiriri corruption ndiambagiriria na mbeca kiundu ta kiu yambagiriria kaundu kanini tori ungira mwana atiriri thie weke homework warikia ri ni ngukuhe thwiti very good thie ndehere kiratu kiria ni ngukuhe thwiti iyo to form of corruption ndiambiriria tondu no ugitume mwana thie ndehere na arehe riu koguo undu uyu nging'ethanirwo naguo atia kuona atiriri for example wewe mubunge kana we governor handu wauga na warugama na murugamo wa kuga ndugetikiria ungumania hari ugakorwo uri aria ndukiri wika thiini wa wabici kuri aria makiri gwa procurement kuri aria makiri thiini wa department ya finance oni marenda kurumaruma na kukiri nginya na atongoria GMCA na ki we warugama na murugamo waku ni ukuga ndukwenda ungumania no ukugarurirwo gutuike wambie kuigirirwo maundu gukorwo kwina impeachment tuonete uguo na ni tuonete uguo tondu tari ungirora kundu kuingi tari ungirora kundu kuingi thiini wa Mount Kenya ri macira ma impeachment ni mokite muno counties nyingi ni ikoretwo ciukite maita maingi no kundu gungi ndiraigua impeachment ritiguo let's keri tuthii na mbere ungira kundu gwitwo North Eastern ni uri waigua county government county irehete impeachment ya andu acio kabweto ni kuragwo thini wa media ri uiguite maita maigana tutigwite no Mount Kenya ri ni makoretwo na Western ni gukoretwo
wira ucio ma MCA akahuthirwo nigetha mahagure mutongoria uria gavana uria urarigiriria kwiragwo we haria mbere we niwe urarigiriria twike atia turie challenge iyo iracoka okuri uria wa guthurire niyo Wanjiku tondu Wanjiku ni waikirie ballot iyo agithura Kibe wa Muigua agithura Njuguna agithura madam kureyo na tondu nituramona uria mareka ri na gutiri uturaga ri kahinda-ini gaka ri ona tondu ni process oguo process yaingirire ya corruption ithiite process ri kai tutangikuthira process iyo twambe twerie mundu ta ucio tondu nigetha nani ndi president hara okorwo ni garugamba ndi president ri ni ngamenya ati gwathurirwo andu matarenda metikitie ati corruption ni kindu gitari kiega no tugituika ati uguo kana riu ranjira kana kanini wakira ikau mwaka nigetha ngoe thuiti okorwo ni cukuru tari tugikoiga ati kuthie cukuru kabla sija pewa switi ya kufanya nini ya kwenda shule twatuikire entrenched ucio ni uhoro ungicenjia within a very short time to no gucenjia mitugo na mikire ya maundu na witikio witu na kuiganira na kiria mundu ena kio ina njira yagiriire tondu riu ri corruption ni uria ndagiria kuga ri tondu ikiri ni gikoretwo ku nginya ona githomo-ini ona ma certificate ni kuri mathite makagura ma certificate onai ati corruption yathi na njira yikaga atia ni Nairobi turonia na nyumba ingi iraguire nyumba ino yari na mundu wa expert wa cuma expert wa kwenja na ni mahetwo marua ni thirikari South B mundu ucio na degree ya Kareni icio riu wone waganu effect ya corruption ni uramenya mundu ucio no ukorwo ha university ona ndari githomo athomaga no degree na thira gikati akigura niyo ni corruption uri ungi ni ndagitari ukonaga effect ya waganu ucio wa corruption ikoragwo more devastating kuri bururi than uri rateithia mundu ucio reka atia ko ni twagire ni kumenyerera muno na kugeria kuhurana na ungumania na njira o yothe nigetha bururi witu ukure tondu rire ukianire degree ya maigirira ati ni ndagitari na tuonete madagitari uria mekite he mundu ona tiga kuga iria rogo mandikitwo nginya ni thirikari Kenyatta Hospital na kuria gungi na Aga Khan no mundu ucio tondu degree ya maigirira ari na ni njira ya corruption iri arathi ukakora thogu amutwara kana mwana ni oraga mundu ucio wokorwo ni ndege wokorwo tota ukinegeretwo mundu wa matatu uthia uguo kwa NTSC anengerwo license muko itharu na kugithaka atwarithie ndege you see all these things koguo ri angikorwo nake president mwana yanire kana leadership ya nyuma meneanire ina ni very corrupt na kiria gingiri lazima mtaenda mtangamia no hu niguo turi riu ri koguo haria tukinyete hatire undu uronania thirikari no nirahota kungethanira na ungumania tondu nituge kuri aria makinyitikanite na ungumania magatwarwo kwa EACC tugetwo kuu tukauga marekwirwo gukorwo ya kurutwo igongona maiyite he mundu ungituika kionereria akorwo ni aiyite atwarwo igoti-ini akorwo ari kionereria nigetha mundu wothe ungikorwo na riciria ria kungumia mbeca cia muingi etigire no kuhotekeke uguo tungihuthira mawatho maitu na njira iria yagiriire na mundu angiruta wira wake kuringana na itemi riria atemeirwo ni angikorwo itemi riakwa ndi muthuthuria muthuthuria wa mahitia thuthuria na njira yagiriire ni ndiguthie kuhakwo ni gathoni tondu ka guthuthuria nigetha tumenye uria milioni ciaiyitwo ngikinya kuu ri ona ndiroiga ngojea kidogo tondu ciaiyitwo milioni 10 na ni urenda 500,000 ndi ndugithio ningi no gomia gugu uri ungitaguo tuthiete uguo riu ni ndiramenya in fact remedy o nyenewe ni ati ni anjiririe kuma kwi Wanjiku
na gwĩtigĩra indo ciene na indo ciene ndĩramaanisha atĩrĩrĩ indo cia bũrũri-rĩ ti ciaku nĩ citũ na ithuĩ nĩ ithuĩ ene koguo tũngĩka atĩa nĩgetha tũnine andũ ta acio nĩ tũrĩkĩoya magũrũ tũmarogote tũmatũre kũrĩa kĩwanja tũkĩmacini othe tũmorage ũguo aca twagĩrĩirwo nĩ kuoya o mũndũ individually tũkue mũndũ mũtharaba wake koguo yambĩrĩrie na Wanjikũ yanjĩrĩria na niĩ mwenyewe you are right reke twambe tũikĩrie oro hanini Kibe Muigai nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwĩroreri ndũgatege tũrĩ mĩtambo no tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ.
Meme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48#. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta wigirira bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place Kijabe Street 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live band nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aya, thengio muno makiria nĩ twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ndereti itũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha. Twacokereria oro rĩngĩ twĩna Kibe Mũigua, nĩ mwandĩki thĩinĩ wa kĩama, nĩ mwandĩki ndinahĩtia, mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Unity Party. Niwe tukiri nake turarunga ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũyũ na tũgagĩcokereria oro rĩngĩ. Kibe tuthie na mbere tugukorwo tukirora ũhoro wĩgiĩ ciama nini iria cireyũmba kana iria ciyũmbĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hihi we nĩ ũrona muonere waku, nĩ ũrona ta ciama ici nini ta Universal Unity Party irĩ na uge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ? Njoe mweke ũkwamba gũkũmenyithia atĩ kahinda-inĩ gaka kana currently bũrũri wa Kenya kwĩna ciama iria registered 90 90 political parties. Ũngĩthiĩ kwa registrar wa ciama kana office ya ORPP nĩ ũgũconfirm ũguo, including UDA, DCP na iria ingĩ. Ciama icio ciothe cina itawanu rĩ, cina ite rĩ, no I came also to understand kĩndũ 2 weeks ago gwĩ ciama igĩrĩ iratuĩkire deregistered. Nĩ ũkũnjũria cira deregisterwo nĩ ũndũ wake. Nĩ ũndũ wake. Kĩmwe gĩtagwo Ukweli Party, ciria leadership yake ĩrarĩ na mũndũ wĩtagwo somebody ndamũririkana wega, na kĩngĩ gĩtagwo Vibrant Party. Ciama irarĩ fully registered political parties no nĩ iratuĩkire deregistered. Twarĩkia gwĩka rĩrĩa after post election violence ya 2007 nĩ twagĩire na report yetagwo the Kĩregira report. Na Kĩregira report nĩ yarutire recommendations ikiuga tugerie ku improve
democracy na ku-expand ciama ciama cia ũteti igere gutuĩka cia kũingĩhio tondũ nĩcio tũrongoreirie kũgĩa na alternative ya government. That is nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kanu nĩyo twatũraga nayo ĩika-rĩ, nĩ kũhingũrwo tũgĩe na multipartyism nĩgetha democracy ĩtuĩke enlarged. Kahinda-inĩ kau watho nĩ wacenjirie wa political parties na ũgĩcoka gũka gũ-capture wega thĩinĩ wa 2010 constitution na gũkĩgĩa na commission registrar of political parties office yake ĩgĩthondekwo independent professional na itarĩ na influence ya kũndũ ya maũndũ mangĩ. Ciama iria ciarĩ ho mbere 2007 nĩ merirwo maregularize tondũ mbere ciama cia registeragwo nĩ registrar of societies nĩ merirwo maregularize nĩgetha magĩe na mathiĩ na mkataba wa Political Parties Act ĩrĩa regulatorga ciama. Ciarĩ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo no nyingĩ itiahotire kũ-regularize kana gũkinyanĩria na igĩgĩteo. No rĩu ta KANU, Afodasiri, ciama nyingĩ, quite a number of them. Gũgĩcoka registrar of political parties akĩrwo na ciama ici-rĩ nĩ irĩbandagwo nĩ thirikari. Nĩ nĩ kĩratũma cibandwo nĩ thirikari nĩgetha kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩtige gũ-take undue advantage over iria itarĩ na itarĩ na wathani-inĩ nĩgetha ihote gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa survival ya political parties na kũ-enlarge that democracy. Act ĩgĩcoka ĩkiuga atĩrĩrĩ, nacio ciama ici-rĩ nĩgetha cituĩke funded-rĩ, criteria nĩ ĩrĩkũ gũkĩ-developwo formula ĩrĩa cirĩbandagwo. Nayo yugĩte atĩrĩrĩ, wambe ũkorwo na elected officials either ngwĩciria ta ma-MCA 5-7 kana MP kana nĩgetha qualify thĩinĩ wa thĩinĩ wa wĩyandĩkithia wa kĩama nĩgetha qualify gũtuĩka funded. Ĩyo twĩtaga political parties fund. Ũngĩthikĩrĩria ODM kwĩ hĩndĩ ĩroigaga ciao tondũ nĩ ma-qualifyĩte mũno-rĩ, tondũ nĩ magĩthurĩtwo marĩ na andũ aingĩ mathurĩtwo. Ona UDA kĩna andũ aingĩ kũringana na formula kĩrĩa nĩ maheagwo mbeca nyingĩ. Koguo andũ arĩa iria ciama iria heagwo mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa representation atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ciama rĩu nda ĩkarũmĩrĩrwo nĩ ODM cigĩthiĩte ũguo. In total 48 political parties currently are being funded. Nĩ tuoka point hiyo? Nĩ twanyita. Nĩgetha tũgerie kũ-promote ciama. Then ici ingĩ igacoka ikerwo atĩrĩ, kana ciothe igacoka ikerwo atĩrĩrĩ, meet certain statutory compliance. Ciama uga nĩ 45. 48 political parties are being funded. Universal Unity Party thĩinĩ tũtirĩ ho, nĩ ngũkwĩra gĩtũmi. Ciama ciothe nĩ 90 political parties, igĩrĩ nĩ deregistered currently. 48 nĩ irabandwo, ici ingĩ-rĩ UUP is among the unfunded. Reason, process ya kwandĩkithia political party ti ta ũrĩa tene mwateng'era kwa registrar wa societies mũgagĩka atĩ. There are certain basic requirements na nĩ twacithire through. Twanjirie kũ-register Universal Unity Party kana UUP December ya 2019, no January ya 2019, na twacokire gũka kũheo gũtuĩka registered, properly registered, fully registered 16th of March 2022.
tondu hari ona ihinda ria guthuthuria tondu hena requirements nyingi muno cianitwo ni Political Parties Act hena handles nyingi mukorwo muhingitie na ni wambaga ukaheo professional certificate ya mbere na ukaheo timeline ukorwo warikia maundu maingi wakinya hau wona ndunahotari coka kuri umere makuongerere ihinda so by the time twokire gutuika fully registered in March 2022 ni twakoretwo tuhetwo professional registration certificates ithatu. What does that mean? Upshot ni ati 2022 ri niguo twathuranaga IBC na wina timeline yayo koguo tugikorwo tutinakinyirira murugamitie mundu tutinakorwo turugamitie mundu no akigua koguo ri tutire na representation thini wake riu kahinda-ini gaka ga kuma hindi iyo ri na this one is applicable to all political parties ri ni compliance issues undu wa mbere no mwaka mu maintain a headquarter and 24 county offices Ramigua. So ithuĩ tura operate a headquarter and 27 county offices all over Kenya. So to over and above. Koguo muri na mawabici county ni 27. Na mawabici mauri Mount Kenya theri. Asa twi Narok, Kisumu, Siaya, Mombasa, Kilifi, icio ciothe cikoragwo ci thiini wa office ya secretariat yakwa koguo nĩ tũgĩcimenyagĩrĩra wĩra wacio nĩ ũrĩkũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũregister membership na maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha ũkorwo wĩ compliant angĩkorwo membership yaku nĩ yacoka thĩ below 1000 then office ĩyo rĩ registrar oka inspection ri ni kuona ni ucokete thi either you close that office county office kana okay to improve so there are those compliance issues all these things then kwi programs tukoragwo nacio nyingi cia youth cia women cia you know na mbeũ njithi icio ciothe na kiama gitirabandwo riu ndenda riu ri nona maundu mau mothe mutire na mbeca murona kuma kuri thirikari you are muti qualified haria so what do you do koguo tukaga mundu ramenya kana njira imwe ya commenting kiama kundu kuo korwo ni kuu mwena wa Narok kuu twina MC aria metereire ukarugama na kiama giki twina MP aria magini kurugama kiama giki twina magavana magini metereire gukarugama na kiama giki nio twiraga maintain office iriku tugithii na mbere uri ungitagu kwa urira muroka mugatengera ati mwatengera kwa uda na kuria gungi kundu kuu ri ungi marora ri na discipline ndironi no guo mara gika ri thima nake discipline atwitirio na ndimwendete uguo kuga ati ciama ici ingi ciothe ati ni tuhuru baru ati we no kiria no ni muthuri mwega gwicira no ciaca ciake tondu in fact ona DCP ndirakiregister last year mweri wa iri isn't it tiga ta ithu tugiturite koguo ri kiama giothe ni kiria gingi gitio no tuoka thiini wa kurugama na gwika ati tuikare thi tumenye tondu ndungihota gukoya thirikari we wika ona ruto ona eno ya ruto ri magiri na coalition thirikari ya urumwe mete coalition broad based ni kiugo kiuru tondu gitire harari gitire watho-ini abana ni coalitions na coalitions ikagwo maita meri pre election coalition na post election coalition no inyuothe tikuga ati mutire na cost imwe iria murarwirira so ni kuri kiama gingitikira githie kigacoka kugia na post election coalition kana cigiuke mbere no uria twikite tuonete na eno ya mbere pre election coalition ri kiama kiria kina hinya muingi ri ni githia gikameria ici ingi
gwicira ni wonete ni wonete in that essentially ndirageria kuga ati UUP ni rorete kuringana kiwatho na kuringana na Political Parties Act position yayo ni position ite wega ati no tugakorwo na andu turugamitie kundu guothe na kundu gungi ona matire kiama kingi maraigua tiga UUP so this kind of a thing koguo in a sense tukoiga ciama koguo ona inyu no na presidential candidate wa yes in fact na presidential candidate no macio nĩ maũndũ ma thĩinĩ mũno na nĩ tũĩ kũrĩa tũrorete nĩ tũĩ ithuĩ presidential candidate itũ witũ rĩ kũrĩa roima nĩ tũikarĩte thĩ tũnegotiatĩte mũno na nĩ constituents tũrathiĩ tũkona andũ aya nini mũtirĩ mwamahe matiheagwo nafasi na andũ aya rĩ nafasi nĩ kũmahe nĩ ũndũ wa kĩ inyuĩ tondũ mũkĩrĩ na mbeca nyingĩ rĩ mundu uyu ena miaka ena kuma ima university ekite economics ekite kiria kingi ena uge muingi no ugi ucio wanyure wakiri utiri mundu ramuhe kamwanya ga kuonania angi ni mekite nginya governance koretwo twina muno koguo ndikwenda kwaria muno no ni ati eho acio meho ya decision making yes ni tuthiite na mbere nao na ni turitangatha tugikinya mweri wa 6 gwa mugwanja ni turatangatha presidential candidate wa UUP na tugathie Kasarani kana handu hangi na ni tukamutangatha koguo matige gutinda makiinaina muno ni tugakorwo ona ithuĩ twihariirie na meho andu very qualified na ni aingi koguo Kenya meterere mururumo ni meterere wacha hii wanapigania hapa na hapa ni meterere uthio mweru kana uthio turite uthio mweru actually uthio mweru na niguo tweregereire no ithuĩ uria tui ni ati thirikari no ingi iguka ni tugakorwo ho na ni tugakorwo tugicare na aria angi magakorwo aria angi magakorwo magithuritwo na ciama iria ingi performance yanyu ya kiama giki hana atia performance ugetuika specific ni ugetuika specific on the strength of membership or on the strength of whichever the case in total membership registration ya ciama ciothe ri we wa UUP we wa ODM wa kiria gingi we are 20 million. Okay. 20 million membership. In that, you kuigua mundu gwitwo ODM akiboost over 10, 15 million. Inyu mukinyitie million 20. Itu irathakira pana itu membership itu currently iroka 3.2 million. Across the ugithie kwa register of political parties ri ni ukunengerwo ni ukuheo list ya membership list ya every political party koguo we have penetrated much but majority yao ri ni youth majority ya membership itu ni youth na mbeũ njithi aya ri ni ukuona ta ihinda riri megukorwo makiheo mweke wa utongoria guku bururi-ini ni the electorate ni athurani kana niki aria marathurwo tuke kwanyu ni murugamitie mbeũ njithi ucio presidential candidate ni urona ta bururi wa Kenya wiyukitie utongoria wa mbeũ njithi ungirora gwitira kundu guothe ungithikiriria ciama ciothe ri ni mareka reference muno na mbeũ njithi to ni gukinyite handu gucenjia ni ta kiuria kiro kunjuragia ati kwaga kacha ya corruption ni N20 ndire mutu ngio andu a ethi ni megucenjeka narua gukira andu aria maturite ku aria maturite thirikari mageka atia na tuona gucenjanio Inton matirenda changes matirenda mwandiki mukaru githomo ugatwarwo wa ugima wa mwiri undu tocio utekumenya ona professionalism mutirarora ugima wa mwiri nunengerirwo wakiri
yonge nĩ makanika Nĩ kũhorania. mauta maya no nĩ tuge atĩ from where I'm seated nĩ tũraiyũkia leadership ya mbeũ njĩthĩ mũno na nĩo kũroneka magacenjia bũrũri ũyũ tũngĩmanengereri na mangĩo chance rĩ nĩo magatukinyia Singapore. Singapore tiga nayo ona tĩ ku imagine Singapore ũcio nĩ bũrũri wene thondekai bũrũri wanyu so you see this kind of a thing aya koguo no mũgĩkoragwo nginya na mentorship ya mbeũ njĩthĩ tu program icio ciothe tũkoragwo twĩna cio most of the time na despite gũkorwo resources nĩ minimal kana nĩ nini rĩ mwĩkaga atĩa hihi gũkĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ ta macio nĩguo gũkĩnyita mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ no nĩ mũrakuruhania atumia by the way mũno mbeũ njĩthĩ rĩ rĩrĩa twaingĩra rĩ nĩ ĩkuĩte nginya airĩtu anini anake anini twĩna program cia atumia atumia ngwĩciria ona leadership yao rĩ no mwaka tũgĩtukana ithuothe na twatumia ona arume tondũ tũratũra ngatumia na kĩrĩu nĩ mwatũkĩrire tũkĩrĩ aingĩ atumia ningĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ũkĩrora ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩeke ya ũtongoria atumia matikoragwo marĩ aingĩ hihi inyuĩ nĩ mwĩhokete ũtongoria wa atumia makĩria tondũ ũngĩrora ta rĩu governing council ya UUP ngwĩciria atumia nĩ tũkĩrĩtie requirement ya 1/3 2/3 gender rule nĩ tũramiti 2/3 gender rule okorwo nĩ SIGs na nĩyo youth marĩ kũu na arĩa angĩ nĩ tũqualifyĩte koguo thĩinĩ wa program citũ rĩ despite the minga resources iria twĩna cio rĩ nĩ tũkoragwo tũgĩgeria gũcomply on those nini mĩena ĩyo yothe yes ũtongoria-inĩ ũyũ tũkĩrĩ naguo ta bũrũri rĩ inyuĩ ciama ici nini rĩ nĩ ngũkũrĩtie ũhoro wa kĩoneki kĩanyu no of course mũtigagĩkorwo mũrĩ ikahe harĩa mũgakorwo mũkĩhocia kĩoneki kĩanyu haswa nĩ kĩrĩkũ na hihi nĩ maũndũ ũngĩtua gũtarĩria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩendekithia ũkorwo ũgĩtabanĩrio mogarũrũku nĩgetha gũgĩkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩa onawe nĩ ũcorete mbica yaku ũrĩa Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana mĩaka 5 ĩgũka nĩ maũndũ marĩkũ we ũngĩona ta merĩ kana matatũ mangĩtabanĩrio garũrũku ũngĩrehe gũcenjia maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo ũrakũra na population nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno na population ĩgũkũra kĩndũ kĩa mbere no mwaka mamenyekage andũ amarĩrĩaga kĩ ĩyo nĩyo ngirigaca na rĩrĩa kũra na UUP rĩrĩa ũrona atĩ mbura ĩroka season iria ciũkaga ĩkoira maĩ magathererũka magatwara andũ magatwara kũrĩa gũngĩ magacoka ningĩ kwa kĩari tũgakora ningĩ nĩ kwarire togũri kwarĩte kahinda-inĩ gaka gũtirĩ thirikari ĩtatũrĩte thirikari icio ciothe nginya ĩno ĩho nĩ tũrĩte yugĩte nĩ gwakĩra andũ dams na kũrĩa gũngĩ na niĩ no njuge atĩ ũndũ wa mbere nĩ kũharvest maĩ mau maigwo na njĩra ĩrĩa njega atĩ ona gũtarĩ mbura maĩ mau no mathiĩ na mbere na kũhũthĩka na ũrĩmi kũu nĩ kũ-improve ũrĩmi wa irio nĩgetha andũ mekage atĩa mone gĩa kũrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ population yaneneha nĩ ĩrenda gwa gũikaraga nĩ ĩrenda mathukuru nĩ ĩrenda kĩ kwoguo nĩ kũ-focus na kũmenya ũrĩa maica ma andũ mĩikarĩre megũikara ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ andũ aya nĩ mekwenda gũkorwo magĩkũria bũrũri wao industries nĩ ituĩke decentralized kuma atĩ nĩ taũni ya Nairobi ta ũrĩa rĩu wonete ta Mũrang'a nĩndĩrona nĩ mareka wega mũno ta rĩu nĩ manjĩrie kũrehe investors manjĩrie kũgĩa na industries na kũu kĩrĩa na kũu icagi-inĩ na tũgĩthiĩ ũguo andũ nĩ mekũhota gwĩka atĩa economy nĩ ĩkũgeria gũkũra na njĩra ĩmwe
ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkũria ũũgĩ wa andũ na kũgeria gĩthomo gũgĩtua affordable. Affordable nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo Kibaki ciana icio nĩ ciĩrĩtwo irathoma free na ti free, no thirikari ĩgataga mbeca akĩrĩ na mwarimũ na mabuku na indo iria ingĩ. Mwĩcirie ũrĩa mũkũbanga mbeca cianyu kana magoti manyu ũrĩa mũrĩmagayaga nĩgetha mwana ũyũ ndakanage gĩthomo kuma kanini ona nginya university, nĩgetha tũkorwo na ũũgĩ na tũkorwo na expertise against rĩrĩa tũroiga atĩ gathome kanini harĩa hangĩ. Okorwo nayo nĩ gũteithĩrĩria bũrũri waku, ciana nĩ tũtige kũmatwara Saudi Arabia. Ndĩrona ta rĩu it's very unfortunate mũroigire atĩ nĩ mũratwara ciana rũraya na kũrĩa gũngĩ kũmethera mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri magatwarwo Russia. Ithe tũrona ta rĩu tũratinda tũkĩrĩra. Niĩ ona thomaga rĩmwe na ndiendaga gũtinda gĩthoma na ndĩnakwa angĩona mathiĩte gũgĩethera na kũu ũguo ona akorwo magĩikarĩte wega. No ndarora generally korwo bũrũri ũyũ no ũhote gũka wandĩke mwana ũcio gũkũ rĩ na iganda icio tũroiga rĩ the better. Tondũ rĩrĩa twahiana ũguo nĩ ta gũsubmit nĩ twaremirwo nĩ bũrũri. So icio nĩ nini kwĩciria icio ingĩ tũtirĩkĩaria. Na tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ devolution. Nĩ ũrona ta ũndũ ũyũ ũkinyanĩirie kĩoneki kana ciĩranĩro ciayo? Constitution ĩno ya 2023 tũkĩmĩthondeka rĩ, bata ũmwe wa devolution nĩ kũ devolve maũndũ nginya mbeca nginya gĩthomo nginya indo ciothe ũguo nĩgetha ikinyĩre Wanjikũ kũrĩa mũhuro. Na nĩ ngwarĩtie harĩa mbere mũno nĩgetha gũtige gũtuĩka atĩ indo ici kĩrĩa resources iratengenethwo kuma na kũu rũgongo igacokio nakũ. Katiba ĩno rĩ ũmenye tũkĩmĩthondeka nĩ kwarĩ andũ matamĩendaga na nĩ kwarĩ arĩa aingĩ arĩa mamĩsupportire mũno. Arĩa matamĩendaga ona ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩo na me thĩinĩ wa leadership thĩinĩ wa thirikari rĩ nĩo mageragia gũkripo devolution. No ũngĩrora the acts iria constitution na acts iria ciathondekirwo nĩ mbunge rĩ nĩ seamless. Atĩ ũrĩa devolution ĩcetĩtwo ĩngĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa njega nĩ gũkinyĩra Wanjikũ kũrĩa macinani. No kũrĩa harĩa top leadership ya thirikari rĩ tondũ matirenda ũguo rĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkripo na nĩkĩo rĩu mangavana matũra marĩraga. Second nao manengerwo mbeca icio rĩ ndiũĩ nĩ gwakinyĩra matirahota gũtungata Wanjikũ na njĩra ĩrĩa njega na mbeca icio devolution iyo. So ucio nĩ thĩna ũngĩ mũnene mũno twĩ naguo na nĩ ũkwenda gũkĩrorwo mũno. Thengio mũno makĩria Amos Kibe Muigai nĩ ũndũ wa mahinda maku Muigua nĩ ũndũ wa mahinda maku. No ũkorwo na kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno? Aca kiugo gĩakwa kĩa mũthia ũndũ wa mbere reke njokerie mũthikĩrĩria ngatho nyingĩ ũguo twatindania. Secondly ndĩna secretariat ya UUP ĩtongoretio nĩ party leader wĩtagwo Robert Wairĩri na arĩa angĩ othe wherever they are. In fact kũrĩ andũ mekũnjĩrĩte nĩ mageithia kuma Kericho na Bomet ona arĩa othe maratũthikĩrĩrio na andũ a Juja na Thika na kũrĩa gũngĩ. No nani ndakĩmwĩra atĩ kahinda-inĩ gaka rĩu tũrorete ithurano rekei tũthure mũndũ tũramenya nĩ agatũteithia na mũndũ ũrĩtũragĩra indo citũ na tũthure na njĩra njega na njĩra ya ũũgĩ na tũtikahiane ta ngũkũ ĩrĩa ngugĩte harĩa mbere ĩbutagwo ĩkaigua ruo ĩgaita thakame yatua gũthiĩ aikĩrio mbembe ĩgacoka. Na nĩ ndagĩcokia ngatho kũrĩ mũthikĩrĩria wothe. Thank you. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo ũtirithanĩtie na ithuĩ ikereka-inĩ rĩrĩ.
tukiumana Amos Kife Muigua niwe mwandiki munene thiini wa kiama kia Universal Unity Party. Twetekerie kwa ihinda riri twambe twamukire rugambi rwa rikiratha ni tugucokereria thutha wa rugambi ruru. This is Daddy on once again. Tuna salute Jesus Kristo, Generali mwenyewe. Karibu ndani. Mapenzi yuko ndani. Na nanje yuko ndani. Kosgei wa home na kotira. Nasimama na kupiga saluti. Ninasema Yesu jemedari. Nasimama na kupiga saluti. She looks so fine. The first time I saw her, she said she don't have time. Will she be mine? Will she cross my line? Today, I don't believe she gonna be my wife for the rest of my life. Baby, believe when I say yes, I do. Baby, believe when I say I love you, boo. Today's my wedding day. Today's my wedding day. Thengio muno makiria tugakunyita ugeni ringi tuingire thiini wa gikonjo-ini kia muthia kia tabarire no ya arahuka rikiratha na muthenya wa umuthi kana ihinda-ini riri tugukorwo tukirunga ciegi ugima wa mwiri niguo tungukiuga tondu tugukorwo tukimurika ndereti iria koretwo kuo na ni thina wa kwaga hinya wa undurume na githungu maugaga ni erectile dysfunction. Turaria na ucamba tondu uyu ni undu arigitani maugite ti uhoro wa kuhithirirwo uyu